Ro dikoda kwa bako ya birira na gitithia he na mathina ma gitithia Rarikirenga ward ikoragwo na chiefs atandatu. Riu no wende ku imagine geographically uria igana oguo ri mathabu macio maroka na ihenya atiriri ukihe Mũnga na Mũkuu kilomita 4 cia barabara ye ndirabatara kilomita 15 tondu Rarikirenga ward ni nene muno. Gavana guthiururuka ward ino itu ya Rarikirenga ward ona wititwo maharambi ta kuma haria muthamaki aimite tungiuga ni guthie ni guthie wona ni handu gatina ndutie na hau Kwaregi na hau Kwaregi ward ino yakwa tunyitanite na muheshimiwa Mbere na muheshimiwa Mbere ndiramanya haria ri muthuri wa CMA niramanya ndaraca ria turatwiragwo ni andu na haria he ndaraca ya gukiria andu kuma guku guthie na kuria iyo ndaraca andu a itura riu mangiigua makirwo gwiciria kuu tugathi gwika campaign 2027 he barabara iho irakwa ya Mau no ndiri irahota gukorwo rikite gukinya Githirio ni shopping center na thaa ici ni njuru muno ona korwo yo na grade yenjwo na muthamaki ni njwe gwitikania na nie igradwo no gukorwo barabara iyo itu njega tukimo hau Githirio ni gucokeria ngatho ni effort ukoretwo gika ni undu wa dispensary ya Githirio ni tondu dispensary ya Githirio ni contract agi gukorwo site akimithondeka tuoka Kirenga barabara nyingi na irabatara rehabilitation kindu ta 70% tondu cina material ni icathondekirwo mbere 2013 irabatara material manini greda na rora yoke mode no bado kwina barabara citari ciona itinga irabatara kuhingurwo tugioka mwena wigie haria Gituamba kwa Mathore gucokeria ngatho ni waheire greda na tukigreda barabara iyo ya kuma haria ha Mathore kugera kwa Makimei igithie kinya haria itura rigwitwo Rukuma igikuruka kinya haria Kirenga stadium but still barabara iyo ndiri yona material na ni njui uhoro ucio ni njui wina guo tukima hau Nyambari ni twaria maundu maingi riria tuma haria na twaria no twere tugie na bus park itu nigetha barabara ino ya Mau yarika na ya Githunguri yarika ngari iria irithiaga na Ikuru na iria iriumaga na kuria cikaingira ikahe thirikari itu ya Kiambu County Revenue tukahota gwikira matawa na bado ho andu aria marahura biashara makahota kuona mbia cia ciringi ng'eni tukahota kuona ciringi ng'eni na ni twabanga mibango iyo ugwiciria no wega kugwetana gathia Kristiano maigue tugiuka uhoro wi guku gitagwo Gitithia location ino ya Gitithia ino location ya Gitithia ngeigua ritwa riu Your Excellency Gitithia nitagutithia Gitithia guku tuyuragia kai tutathuranaga na no kimutoka tondu Gitithia nie ngererwo thomeire primary haha ugithie mita 200 haha niho thomeire uguo guku ni kundu ndiramenya uhoro wakuo wega Gitithia uhoro wigie barabara na uhoro wigie mai tuciguagira biu sasa no njokie ngatho hanini tondu kuma riria raikarire wa giti wabici tondu riu ithue akristiano ndimeraga mutigagituhure na wa matangi gutututhai tondu nie ndi MCA wabici-ini mwaka umwe na gavana mwaka umwe na mathina maya marakoretwo kuo miaka 10 uguo mothe mutigatuigirire o rimwe no kiria twiho ni gwetha solution iria twinayo igie gucuba mai once and for all tondu guku uria kurekite thirikari ingi irariho ndikana we white elephant project ugakora Bwahuru ni yenjwo no Bwahuru ndi na capacity ya kuhe andu mai tariu guku Gitithia haria shopping center twina Bwahuru no Bwahuru ndirahota kuhe andu mai makuigana Gitithia kuri ona thina he Bwahuru ingi haha mita ta kindu 50 haha Gitithia girls nio turageria gwibanga nayo no rakora ndirahota kuhunia andu uhoro wigie mai uguo tukona atiriri tungienjerwo Bwahuru hybrid roro moto ni kuo rwiri ruria ruriku ruri yuke haria rugongo haria hawa kanyuto haria Kibagare Waziri Kuria ni akumenya ni ahoi twikire mai hau girafete ria kuma na mai hau mekunyuo guku manyuo kinya kuria gugwitwo escarpment tondu ni mai megukorwo me maingi tungithii itura ria escarpment marimaga dania muno na itunguru na
oyaga bona gavana siriaga na mbugio na kuri ugwati maraiga ero ni wererero ni Raila ri ni mari to fish pond turima twiho makorwo menjete twiho mahotaga ku harvest mai uke imejere yuke yetiri uria wiho nigetha mai macio mahote kurima namo na nigetha mbura rero ni na yathira ri twakiona gia gukiria uguo mwena ucio wa escarpment ungiturora undu ucio andu a escarpment ni njui ni mekuga ucio ni wega muno uhoro wigie haria Nyambari twina thoko twakeirwo ni wa ni ta stored project tondu riu thoko iyo ona haria yekirirwo andu aitu githe thoko ndihithite muno andu no mahota guthi kwenderia hau ni tworirie na governor atura twethe mundu wi hau hakuhi ungitwenderia mugunda acenjanirio mugunda twake thoko hakuhi na stage ya Githunguri nigetha thoko iyo andu aitu marutagire biashara hau na tutige kumahitha na kuria thutha no cio horo ni tugwika ndathi njaritio gutonda menya oka ndekwaria ma Kiambu county tondu menya ona guku no governor wa Kiambu na riu no nginya wambia muririkanie umwire tondu ni wi muciari angikorwo na ciana inya kana kamwe gakorwo ni gakigua tiraigua githomo na tu tungi tatu ni turaigua karia muciari ambaga gwikirira effort nene kinya gwethera arimu agukahe tuition mucie ni gaka gatigitwo thutha na riu kana karia gatigitwo thutha thiini wa twana twaku 60 ward 60 ni rarikirenga ward ino turi na governor ungirora andu aya ona tani nditikagire ni MCA wao no no tetekagia we governor warikana uria mwacindanite na andu mari na hinya ona ni guko ndiari na andu mari ahuthu ni kung'ang'ana twang'ang'anire muno no he kaugo kaigua governor na ni ngwenda gukwira tha ici tu ukarore muno gatikanathi kahinge kwi raia yaigaga atiri andu magika siasa tuhe Kinyanjui athia karia geteithie ona agaguteithia na tuthura matituteitha kiugo kiu ni kiahutha tigwa Kristiano etigwa andu meranaga na uguo ngiheo ndaheirwo tari andu manogete nawe kuringana na uguo hana na tondu Ngai uthuraga atongoria agagwikira na akanjikira ungindorera andu aya mathondekere wira umarutire kirathimo kiria ukegwatira kirathimo kiria gitaimo guthua ni kieha tondu governor tugika campaign ni ndaiguire miario yari miritu muno orona thaa ici ndigite-ini no njigua yengi miritu no ngahinga matu tondu what I believe I'm a man on a mission andu ni maigaga gwathurirwo kionje gitehota gwika atia ciugo icio no ciugo ikoragwo i njuru no njega tondu ni cinjikiraga hinya in fact challenge no criticize niguo mundu akoragwo strong uguo koragwo ndi strong rĩrĩa ndaigua kaundu koru negative koragwo ndi strong rĩu orona awe tondu ni political seat wikarire waigua kaundu negative ugakorwo wi strong na ukahota guthi na mbere march forward undu ucio ungi a Kristiano uhoro wigie development governor woi barabara ĩrĩa ngeragira ngĩinuka ndereba ũyũ wakwa na nĩ egũthira tondu ndaikarĩra ndathukathukio kuma njĩra ya gĩtithia ngĩingĩra haitũ ayuka kũnjoya nene magego nĩ gũkĩra tondu mahiga mang'ethetio na ĩrabatara grade na rora yũke modwo na nigetha kinywa na aciari aitũ aingĩ mahũthagĩra nduthi makiumĩra magĩtwara nyeni ciao Nyambari na tau tũrarĩ na mũthuri wĩtagwo wa Karo ira ndĩrakuo nĩ gatuthi twĩ nake aregire ndegũkuo nĩ nduthi barabara ĩyo nĩ njũru mũno rĩu ũngĩona barabara ĩrarega mũndũ araga gũkuo nĩyo nĩ nduthi-rĩ no nyende wĩimagine tondu iria ciarĩ cia road 2000 iria ciakĩtwo igacoka igathiĩ igathira mahiga igakorwo ndĩrĩ na mahiga governor taũni ya Nyambari nĩyo gateway ya kũingĩra rari ũgĩũka rari ona ũngĩrora Nyambari ũrĩa ĩkũrĩte Nyambari nĩyo gateway Nyambari korwo no ũtwethere floodlight gĩtawa kĩrĩa kĩnene ta kĩrĩa gĩkoragwo harĩa ha Mũkuru Mũrĩngĩti no gĩkorwo gĩ kĩega na governor no ngwĩre kĩndũ kĩmwe challenge ngoragwo nayo nditũ mũno gũkũ tondu Limuru tũriganĩtie na Limuru na nĩ ĩkoragwo ĩ municipality ũguo rĩrĩa ĩ municipality nĩ mahotaga gwĩkĩrwo maũndũ maingĩ kinya bara cia rami na matawa ta macio no gũkũ gũtirekwo ũndũ gũkũ guoka kuorio ũkeragwo wathe ti kwĩremwo tondũ nĩguo njĩtagwo nĩguo rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa siasa tondũ nawe wĩtagwo wa matangi nĩ ũndũ wa matangi marĩa watũheaga makiuga gũkũ maigaga wathe athire toro Mũkuru no wĩra araruta ona arĩa angĩ mararĩ na hau mbere mareragwo gũkũ nĩ toro no nĩ wĩra mararuta no we nĩ njũĩ nĩ ũkũhota kũ understand wega ũmenye atĩ kĩrĩa sub county ĩtarĩ thĩinĩ wa municipality benefit nyingĩ ta World Bank grants tũtingĩkorwo tũgĩciona na Akristiano ende no tũcokerie governor witũ ngatho tondu mahinda marĩa gwathondekagwo municipality mũgwanja
ithuĩ nĩ twamwĩtire wagacoka tũgĩthiĩ twĩka public participation harĩa Kĩmende na mũkiuga nĩ mũkwenda kĩndũ gĩtagwo Rari municipality na tũkĩhĩtũkia na ithuĩ twathiĩ mbunge tũkĩhĩtũkia we burnt the midnight oil tũkĩhĩtũkia tũgĩtigĩrĩra mwena-inĩ wĩgiĩ gavana na ũhoro ũcio nĩ njũĩ gavana nĩ ekũũgweta harĩa Karia-inĩ handũ heho hetagwo swamp wodi yakwa nĩ nene gavana harĩa Karia-inĩ hena swamp handũ hetagwo White House gũcio nĩ wona harĩa he mũkawa ũrĩa wa Wamarema hetagwo White House andũ acio nĩ marahoya excavator tondũ nĩ ũndũ wa drainage nĩgetha ĩhote kweheria tĩri nĩgetha maĩ mbura ya ira makahota gũkorwo megitĩrĩte kumana na magwati marĩa mangĩũka although to tũrĩ ahoi Ngai nĩ tũrera Ngai ndagatũhe Elnino hĩndĩ atũhe mbura ya kĩrathimo gavana ngĩrĩkia thĩinĩ wa gũkũ gwitũ no nyende kũgweta ndigagĩtuĩke ndagĩteta na ndigakiuga ona marĩa mekĩtwo nĩ ũgĩkorwo ũrahe mũndũ kĩndũ na ndaraiga nĩ thengio na no akiuge ũyũ ona ndĩmũheaga ndarĩ ngatho no njokie ngatho nĩ ũndũ wa mbembe ũkoretwo ũgĩtũhe na njui no niĩ andũ aya magĩtua kwari tondũ niĩ ndĩ gũtũ gwaku bathaigana we wa macinani na nĩ nĩ gũtũ gwaku kwa macinani ũkĩmathikĩrĩria nĩ maigaga korwo no maheagĩrwo indo ici hacibũ location handũ horute mũndũ tũmwĩre athiĩ aime gũkũ Gĩtithia athiĩ kĩrengo na harĩa hacibũ rĩngĩ acoke athiĩ deputy governor ngũciana wanotire kaũndũ kau rĩu nĩ mehoete na makaiga hau tũmarorere no tuge nĩ thengio tondũ no watũheire mbembe arĩa mahotire kuona na icio nĩ ngatho nyingĩ mũno ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kũmamenyithia andũ aitũ a gũkũ gwitũ Rari Kĩrenga twĩna thibitarĩ ĩtagwo level 4 kana ĩrĩa ĩtagwo Rukuma na thibitarĩ ĩyo contract site no ũcio nĩ wĩra mwega ũrarutwo nĩ gavana witũ na contractor nĩ njũĩ nĩ ekũrĩkia gavana arenda gũkamĩhingũra na amĩrehere ambulance njerũ December na ũguo nĩguo tũrĩkanĩrĩte ũcio nĩ wĩra mwega ũrathiĩ na mbere andũ aitũ ũhoro ũcio ũngĩ wĩgiĩ maĩ nĩ tũthiĩ itũra rĩrĩa rĩtagwo Gĩtuamba no twage kũgweta no mũmenye rĩu niĩ na niĩ ndirĩ wa Gĩtithia tu ndĩ wa Rari Kĩrenga na nĩkĩo ũraigua ngĩhutia kuma Kabunge na gũthiĩ kũrĩa kũngĩ ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ maĩ gavana witũ itũra rĩrĩ tũigainie narĩo rĩa Kaheria Njoroge we nĩ ũĩ rĩrĩa wethaga gĩtĩ nĩ thĩna ũrĩa wĩ gũkũ wa maĩ na nĩ tuokire na nĩ tũrekeria mĩberethi na andũ a itũra rĩu nĩ maretũrekeria mĩberethi ona gũtuĩka Mbũahũrũ ĩno itũ ĩna thĩna wa maĩ manini andũ matirahota kũnyua maĩ he itũra rĩtagwo Teachers 2 kũrĩa Roromo he maĩ tũrarutire na kũu Roromo ũrokora atwĩkĩrĩra maraingĩra kũrĩa na rĩu andũ acio nĩ maranyua maĩ na mena ngatho nyingĩ mũno gavana itũra rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩa rĩa harĩa gĩthiĩ gũkinya harĩa Rukuma harĩa hena mũgũnda ũrĩa ũrendwo gwakwo nyũmba mũgũnda ũrĩa ũrakwa nyũmba cia affordable housing na he borehole ya restored project na nĩ ũrokire we mwenyewe tondũ gũtonya na kũrĩa itũra rĩtagwo Gĩbuto andũ acio nĩ maranyua maĩ icio nĩ ngatho ingĩgũcokeria on behalf ya andũ aya aitũ no rĩu ũrĩa tũgũcoka tũke tũrore na nĩ twarĩtie nawe nĩ tũkũrora nĩ ũhoro wĩgiĩ na nĩ twarĩtie na nĩ ũnjĩtĩte kwanja na ũgĩka wega rĩmwe na andũ anjĩrire nĩ woka niona nĩ ndathire gwaku wabici ngĩgũkora nĩ ũkĩte na ũgathiĩ tondũ contractor ũcio nake enja mahiga aragereria barabara na nĩ wa mau agacoka contractor ũyũ bado agacoka mĩberethi itũ ya maĩ yothe network yothe ya maĩ kuma harĩa tũhakaine na nyũtũ harĩa Matathia Kabunge gũkũ ũguo escarpment gũkũ ũguo Rare gũkũ ũguo kinya gũkũ Gĩtithia kumĩra ũguo kinya harĩa Chichinia Nyambarĩ mĩberethi nĩ athũkirie na niĩ njũĩ angĩkorwo nĩ athũkĩtie agie gũtindĩkwo compensate no angĩkorwo tondũ rĩngĩ gũtindĩkwo nĩgetha compensate nĩ agwĩkĩria kahinda ũgĩkorwo na tũmĩberethi twa emergency ũngĩtũhe tũhote kũrora area ĩno na nĩ njũĩ nĩ kĩndũ ũbungĩte nĩ ũgũtũhe no nĩ wega nĩgetha andũ aya aitũ maigue atĩ maũndũ mao nĩ nginyagia harĩa magĩrĩire tondũ wĩra ũrĩa maheire mũnene nĩ kũndũma ngokanga kwĩra nawe ngũcokeria ngatho na the entire assembly nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũkoragwo mũhete members a Kristiano no mũ imagine niĩ ngĩingĩra mbunge nĩ ndeyũragia ndacinda no gathiaga kũnjokeria mbunge no rĩu no mũ imagine His Excellency Governor na speaker witũ andũ arĩa nene the senior most in Kiambu right now atĩ mũndũ ũcio kinya gavana nĩ aroya initiative ya kũnjokeria niĩ ngĩenda gũkĩra
tondũ nĩmaguũkĩirwo makamenya atĩ gũciara ũru ti kwenda kwa mwana nĩ ciaraga ũru na mwene aikairie, na nĩkĩo mamenyaga disability is not inability. Nĩ manyitĩte na njĩra nene mũno. My father akoragwo ena thĩna wa cancer, Christiano wa nĩ moĩ, na niĩ no njuge assembly itũ, members of the assembly matongotio nĩ speaker witũ, tũtehĩtithĩtio kana tuokanga twehĩtithio matongotio nĩ Mũkuu na Mũigũ na mũheshimiwa wa kũrĩa kĩrĩa nĩ mokire magĩetha kĩndũ magĩũka makĩnyona, ngĩona kĩndũ gĩa kũhota gũtindĩtindĩka mũthee kũmũtwara thibitarĩ. Nawe gavana no ũndũ ũgamĩrĩire tondũ mũciĩ nĩho tumaga, na tondũ cia maendeleo nĩ nyingĩ na nĩ ngwĩrĩte na maũndũ mothe me wabici-inĩ. Akristiano githĩ ti wega maũndũ mothe githĩ ndiakinya ũrĩa magĩrĩire? Ũguo othe nĩguo tũiguithanĩtie? Nĩ mĩario yakwa kana nĩ yanyu? Nĩ mahĩtũkia. Speaker ũtwĩraga atĩa? Of those of similar opinion say aye. Bas, yahĩtũka gavana. Rĩu gavana na gĩtĩo kĩnene ndirĩ ndakorwo ngĩcokia ngatho ngungata na mũheshimiwa Napoleon, ona maitho kwarĩria maitho maingĩ ũũ na anene a thirikari haha mararora ngirama na maũndũ marĩa maingĩ ndirĩ ndataũkwo ndĩ nao.